Kamiti hiyo ya mwanya iri ratongorwo ni Margaret Kobia irahoire kuongererwo kahinda nigetha kuharĩria riboti iyo. Kamiti hiyo ya rũhonge ũcirithania JSC rwĩhĩte kamiti hiyo ya mwanya nginyagia mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ kũrĩkia wĩra ũcio ĩhetwo. The committee has however been able to complete not been able to complete the report and has sought and obtained extension of time from the Judicial Service Commission. Kamiti hiyo yahetwo nginyagia mwa gatatu kiumia gĩkĩ kũrĩkia kuharĩria riboti iyo ndũrĩ ũtanakinyanĩra. The Special Committee has made substantial progress considering the petition before it to establish if there is any merit on the allegation of bribery against Honorable Justice Philip Tonoi. Gukinyiria riu kamiti hiyo ya memba 6 ni hũngĩte mahoria hamwe nake mũcirithania Philip Tonoi, Governor wa Nairobi Evans Kidero, harĩ andũ mũgwanja arĩa mekinyĩtie mbere yayo. Ona kũrĩ ũguo nĩiranĩire gũtabanio thuthuria ũcio na njĩra ya waraganu. The complainant and the judge appeared before the Special Committee on JSC. We also had 7 other persons of interest and we are considering the information and the documents submitted by these persons and the evidence given. Mũcirithania Philip Tonoi akoretwo agĩkuruhanio na kwamũkĩra ihaki rĩa ciringi milioni 200 kuma kũrĩ Governor Evans Kidero, ciira-inĩ ũrĩa watwarĩtwo igoti-inĩ nĩ mũmbunge wa Kabete Ferdinand Waititu kũregana na ũhotani wa Governor Evans Kidero. Tonoi na Kidero nĩmareganĩte na ũhoro ũcio na ũrĩa warutirwo nĩ Geoffrey Kiplagat. Thutha wa kũneana riboti iyo kũrĩ mũcirithania mũnene William Mutunga wa gatano kiumia gĩkĩ, Mutunga nĩakaneana riboti iyo kũrĩ President Uhuru Kenyatta ũrĩa ũkomba kamiti ĩrĩa ĩkaruta mendekithia maikinya rĩrĩa Philip Tonoi ekwerwo. Kamiti iyo ya mwanya ya rũhonge rwa ũcirithania na ĩrĩa yombirwo nĩ mũcirithania mũnene William Mutunga rĩu ĩna nginyagia mũthĩ wa gatano kũneana riboti ya igũrũ rĩa Philip Tonoi. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.